Minister for Agriculture, Livestock and Livestock Development, the Honorable Franklin Mithika Linturi. Kwendekithio kwa uri urari senita wa Meru Mithika Linturi gutuika minista wa urimi ni undu urakenereirwo ni andu a Mount Kenya kuona matina tunyukithio giturwa giki kiria hau kabere kiranyitereirwo ni Peter Munya. No na gutuika sekta ya urimi niyo ikoragwo ari munyiginyigi wa utonga wa bururi kwa ihinda sekta ino ni ikoretwo egumiirwo ni mathina kiondorita kumana na ucenjia wa riera na mbura nini na gucungiriria gukundera kwa magetha na macungiririo ng'aragu na gutuma bururi ugumirwo ni ng'aragu nene icigo-ini itiganite. Kiambiriria gia kiumia giki president ni akurithirie rori 50 cia irio iria ikuheanwo icigo-ini iria igumiirwo ni ng'aragu iri kaunti 23. Mwihoko munene wa arimi kuri thirikari ni kumurika ngarama ya urimi undu uria utumite andu aingi matiganirie urimi. Murimi wa iria arihagwo ciringi 35, iria riu riacoka riathie nduka-ini umuthi riendia ciringi 70 per liter. So no tuge murimi ni aunirwo guoko biu aria akuno mugongo murimi wa iria no turathina ni undu wa bataraitha iyo. Yes ni turigwa ni nguu na tutirarega bau no ikunene muno. Tumuhoye etikire maundu aria Munya arari ambiriirie ndakamateanirie ahote gutwarithia na ahote kuimprove makiria ugo Munya arekaga. Tungiona mbura na tuone fertilizer kirimo gitu ni gigukira tondu mbeca iria turahuthagira nyingi na fertilizer ni tukuhota gucicokia thiini wa migunda. Urimi wa macani, kahua, iria, waru, bebe, mboco na mira ni gatagati ka indo iria irimagwo na njira nene. Arimi makiuga mendekithie maria manatwarwo bunge na itanya ria kuguna murimi na matire mahitukio makorwo magitangikirwo na ihenya niguo urimi warahuke. Na iria tunyibirwe indo te irio bari ikinyete riu ina goro muno mundu ararithio gatuika ni atharoreka ati society maitu mawatho aria maturaga gwa comparative mawatho maingi ni pre-colonial. Tukwenda ona iganda guku gwitu Nyandarua ithi na mbere nigetha tuhote kuona storage ya waru. Jane Gitau umwe wa ataramu wa urimi augite ataramu wa urimi ni marabatarania guthomithia arimi niguo mahote kuongerera magetha mao gatagati ka mendekithia mangi. Mundu uri ukuhota kunyita extension services tondu mbegu ikuo na implement cingi ikuo no murimi ndari arahota gukinyirwo fiu uria wi hari athi fiu na tondu thirikari ni ya bottom up ni kuga aya methiri mahota guka iguru. Maundu megemaine no cenjia wa riera no undu ungi ubatie gukorwo kirorwo na njira ndikiru niguo gutigirira bururi ni wahota gukuria irio cia kuigana na kuhurana na ng'aragu. Tutige kuhanda miti ta menyua mai hakuhi na mai tugakinyira miti iria iteithagia gu conserve mai na go attract mbura. Mucoke migunda-ini nigetha ati ona mundu agikorwo ni aumagara handu hangiri wacoka kuri wakombe icio ni irakuigana ni undu tondu maundu ni mahũthia. Gukira gwa sekta ya urimi ni undu wa maundu maria mangiteithia na njira nene ona guthondeka mieke ya mawira kuri andu aingi na oho uteithia uhinguri wa iganda. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.